Muthenya ũmwe thutha wa ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene ndagĩtarĩ Willy Mutunga kwandĩka irũa akĩra President Uhuru Kenyatta atige wĩra angĩkorwo nĩ aremetwo kũrũmĩrĩra watho thutha wa kũrega kwamũra acirithania atandatũ ũrĩa mendekithĩtio nĩ JSC, ũrĩa waihũrire ithenya rĩake David Maraga nĩ acoketie ndereti ĩno kĩharo na aroiga atĩ President Uhuru Kenyatta aroretie bũrũri irima-inĩ rĩrĩa kwĩruta rĩgakorwo rĩrĩ kĩgeranio kĩritũ. Maraga augĩte atĩ President nĩ athũkĩire acirithania acio atandatũ marĩtwa mao na arekwo athiĩ na mbere ekũmaharaganĩria mĩtũrĩre na mawĩra mao. Maraga no ongereire atĩ President ndangiuga riboti cia ũgacerũ ironania atĩ acirithania aya mena maroro ma mĩtugo ĩtarĩ mĩrũngĩrĩru o rĩrĩ matahetwo kanya ga gwĩtetera, na igũrũ rĩa ũguo President arĩ na mweke wa kũneana riboti iria aroige nacio kũrĩ JSC rĩrĩa acirithania aya mathũrimagwo nĩguo angĩkorwo maũndũ marĩa marecukĩrwo mena mũthingi marĩtwa mao mateanĩrio. When the people go to court before them, the first thing in each person's mind is this fellow has integrity issues. Yeah. When somebody loses a case before that judge, he will come up with allegations, frivolous application that this man was bribed. Yeah. We have reports that he is somebody who takes bribes, or who has integrity issues. You are literally ruining the careers of these judges. Marũa-inĩ make ndagĩtarĩ Mutunga augĩte atĩ President ndehĩtire kũgitĩra icibaũ cia watho iria iramũkenia ĩndĩ iria cirathitia gĩthithi gĩake agacionia ngata, na kongerera atĩ ihinda nĩ ikinyu President atĩe watho igana kwa igana gũtekũmakania kũrĩa ũratema. Akĩoerera harĩa Mutunga atigĩrĩire, Maraga aroiga atĩ thutha wa President kuonania atĩ ti mũndũ ũngĩtĩa watho, ihinda nĩ ikinyu mbunge yambĩrĩrie mũtaratara wa kũmũhagũra. It is the duty of Parliament, when the President has violated the Constitution, to impeach the President. Agĩtongoria mambura ma thigũkũ ya Madaraka, President Uhuru Kenyatta augire atĩ matua mamwe ma igoti nĩmo makoretwo makĩagarara wendi wa mũingĩ na arĩ mũndũ ũthurĩtwo kũgitĩra matanya ma Kenya, rĩmwe nĩ arona arĩ ũritũ gũkirĩrĩria ona magoti makĩagarara matanya maya. Their growth has stretched our democratic boundaries to the limit, but it has not cracked them. It has bent the will of the people, but it has not broken it. From the nullification of a presidential election in 2017 to an attempt to stop the will of the people as expressed through the BBI, the judiciary has indeed tested our constitutional limits. Ona kũrĩ ũguo, Maraga na Mutunga manyitĩrĩire atĩ President akĩaria ũhoro wa gũtĩa watho, mĩrũgamo yake ĩikaraga ĩgĩcenjacenjagia nĩguo ĩrũgamĩre kũrĩa gũkũmũkenia. Kwa mũhiano, marĩtwa ma acirithania arĩa maregete kwamũrwo makĩrĩkana mena maroro, acirithania aya anene a tene maroiga atĩ nĩ macenjetie tondũ he acirithania matarĩ ho rĩrĩa President aregete kwamũra marĩtwa maya mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku na rĩu nĩ matheretio na makamũrwo. Erĩ arĩa maregete kwamũrwo marerwo atĩ matiarĩ ithabu-inĩ rĩa mbere rĩa acirithania arĩa marerĩkana mena maroro, na rĩu Maraga na Mutunga manyitĩrĩire atĩ acirithania aya maraherithio nĩ ũndũ wa itua rĩao rĩa kũrũgamia mũbango wa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.